Nĩ ngatho cia mwanya tugicokereria ngumenyithie maundu matiganite ngumenyithie ati ni anini aikia akura meyumiririe guthurana icigo-ini iria githurano giatiririo na ciumia ithatu ni undu wa itumi itiganite. Mwandiki witu wa mohoro Masi Wadia wa Muriithi ni aratutariria makiria. Ceceni-inĩ ya wĩikia wa kura thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kimunyi Naikuru ũgũtuthũkire kĩthagathago mũingĩ ũkĩenda mũmbunge wa Naikuru ya irathĩro David Gĩkaria arutirwo nĩ maobithaa ma borithi mũingĩ ũrĩa ũkũmwĩkũagĩra ciĩko cia kũthogotha kĩthurano. Ona thengia wa ceceni nyingĩ kũbingũrwo thinacara cia kĩroko thukuru-inĩ wa mũthingi wa Masejeri o ũndũ ũmwe na ceceni ingĩ cia wĩikia wa kura andũ matiuma aingĩ raini-inĩ. Mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Rongai Raymond Moi akiuga njama cia gũkungia wara iria irabangĩtwo nĩ andũ maretuaga maobithaa ma IBC nĩ ibotetwo. Why issue them with IBC badges? And we were told you're only supposed to have 2 agents per polling station and there will be 2 policemen and that is it. And they said nobody should be within 400 meters of a polling station. Why are they all over the polling station now? Na kwa mwena wa Nyaki ya ithũĩro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Imenti ya Rũgongo nĩ gĩkĩro kĩnini kĩa aikia ma kura kĩumĩririe na ũguo arĩa mekinyirie ceceni-inĩ cia wĩikia wa kura megũikagia kura na kũinũka amu gũtiuma na raini. Kura hii juu ni moja, watu hawakai sana kwa kituo, mtu anakuja anapiga anaenda zake. Atu expect kuwe na lot of queuing kwa sababu kura ni moja. Kwa hivyo that's another reason. Kituiruro na Pokoti ya Muburo maundu mekubanaga oguo na kuri muingi uria ugwikagia kura uruga mutaratara uyu uma na ubuthu amu ti kithurano kinene kiria aikia a kura mathuraga atongoria atandatu. Ngiribotera Inoro TV njetago Masi Wadia wa Muriithi. Magavana ngũrani matongoretio nĩ gavana wa Nairobi Johnson Sakaja nĩ mambĩrĩirie kũruta wĩra thutha wao kuoya mĩhĩtwa ya ũtungata. Gavana wa Nyandarua Moses Badilisha na wa Machakos Wavinya Ndeti o ũndũ ũmwe na wa Murang'a Irũngũ Kang'ata nĩ meranĩire gũtungata makĩria rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ na njĩra ya hinahi makiuga kaunti-inĩ ici ciothe citirĩ na motungata mega ma ũgima wa mwĩrĩ. Gathoni wa Njihia nĩ aratariria. Muthenya wa mbere wa wira gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja agĩte na mũcemanio na aruti wĩra a kaunti wabici-inĩ cia kaunti gũkũ Nairobi. Tumeanza vizuri. Sakaja agĩte na gĩikaro na aruti wĩra aya arĩa atarĩirie mamwe ma maũndũ marĩa erĩgĩrĩire kuma kũrĩ o nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩake kĩrĩa eranĩire akĩmatha kura gĩa kũrehe ũthiũ mwerũ kaunti-inĩ ya Nairobi kuria mamilioni ma andũ maikaraga na kuruta mawĩra ngũrani. But we must have order. Wafanyi biashara wajue biashara inafanywa hivi. Hawkers wajue pali ya hawkers ni hapa. Si kusema tumfungulie kila mtu kila mahali. There must be order in this city. Sawa sawa? And we must be clear about that. We will meet with them, we will agree. We will designate areas ili wafanye biashara yao. Na kuwa kaunti-inĩ ya Nyandarua gavana mweru Moses Kiarie Badilisha acerete thibitari-inĩ nene ya JM Kariuki ĩrĩa kũringana nake ĩtarakinyanĩria motungata marĩa yagĩrĩire nĩ ũndũ wa mĩhĩnga ya kwaga mandagĩtarĩ ya kũigana, ndawa na indo ingĩ cia bata. Badilisha nĩ eranĩire gũtigĩrĩra thibitari cia matũra nĩ ciakinyanĩria motungata nĩguo gũtigĩrĩra arwaru matinaihũra thibitari-inĩ nene iria ciagĩrĩirwo nĩ gũtungatĩra arwaru arĩa marĩ na mĩrimũ mĩnene. Andũ aingĩ makorwo magĩũka thibitarĩ-inĩ makonerwo gũkũ magathimirwo gũkũ makandĩkĩrwo ndawa gũkũ na makaheo ndawa gũkũ. Ĩyo nĩyo objective ya thirikari itũ. Wĩra o ta ũyũ noguo gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti ambĩkĩte kũruta mũthenya wake wa mbere wa wabici. Wavinya athiũrũrũkĩte thibitarĩ nene ya Machakos na kũringana nake mĩanya nĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩtũmĩte aikari a kaunti ya Machakos matigatungatĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire, mũtugo ũrĩa eranĩire kũrũnga kumana na rĩu. The biggest problem here is medication. The supply of medicine. So that is one thing that we are going to work on within the next 100 days to ensure that we have medicine. Nake gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata ũrĩa warĩtie arĩ wabici-inĩ yake taũni-inĩ ya Murang'a atarĩirie mũbango wake wa gũtigĩrĩra thibitari cia kaunti ĩno
cirĩ na ndawa cia kũigana ũndũ ũmwe na kũrũmbũiya mabata ma aruti a wĩra. Murang'a had a huge debt owing to KEMSA of about almost 35 million. And on that reason, our accounts were frozen. But we had an engagement with the chief officer of KEMSA. She agreed to unfreeze our accounts. Magavana mehĩtithirio kiumia kĩmwe kĩhĩtũku na maroneka marĩ ihenya-inĩ rĩa gũkinyanĩria maũndũ marĩa meranĩire kũhingia thikũ 100 cia mbere thutha wa kuoya ũtongoria wa kaunti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Ngwatanĩro ya atongoria a ndini matongoretio nĩ Mũthikabu Alfred Rotich nĩ maroria bũrũri ũthiĩ na mbere na gweterera igoti nĩguo rĩthiĩ na mbere na gũtuithania cira, makiuga marĩ na mwĩhoko atĩ mũthia wa ũhoro igoti nĩ rĩkaheana ũma na ũtheri wa cira ũyũ. Oho nĩ macokeirie ngatho aikari a kaunti iria ciuma na gĩthurano mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kũiga thayũ magĩthurana. Ningĩ nĩ morĩtie mũingĩ wa bũrũri ũthiĩ na mbere na kũhoera thayũ wa bũrũri. Of the centrality of the presidential poll petitions to democracy in Kenya, we have taken time in our places of worship to pray for the judges and staff of the Supreme Court. We encourage you to undertake your duty with utmost good faith, fairness, impartiality, and public trust. It is our prayer and confidence that truth will prevail and justice will be done and be seen to be done at the Supreme Court. On our part as religious leaders, we urge every Kenyan, regardless of their political affiliation, to accept the ruling of the Supreme Court as the position of justice. It is Kenya that will have won either way. Minister wa Gĩthomo George Magoha nĩ augĩte gĩcunjĩ kĩa makĩria ma 90% kĩa irathi cia CBC nĩ kĩrĩkĩrĩire gwakwo na arutani makĩharĩrĩria wega kwamũkĩra arutwo arĩa mekwambĩrĩria gũcihũthĩra. Magoha ohorĩtie arutwo kwaranĩria na aciari ao magĩcagũra thukuru ici cia secondary nĩguo gwĩthema gũcagũra secondary cia andũ kĩũmbe nao aciari maritũhĩrwo nĩ mũrigo wa marĩhi ma thukuru ici. Gatia wa Gathogo nĩwe ũratarĩria. Minister wa Gĩthomo George Magoha nĩ acerete mwena wa Kajiado na makandara gũthũrima waki wa irathi cia CBC. Akĩaria arĩ cukuru-inĩ wa secondary wa Nile gũkũ Nairobi, Magoha orotete cukuru cia kaunti ya Nairobi gũkorwo ciĩgucĩtie makĩria hamwe na icigo cia gĩcũa-inĩ na mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri mĩhang'o-inĩ ya waki wa irathi ici rĩrĩ nakĩo gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri gĩtũgĩrĩtio nĩ gũkorwo kĩrũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa waki wa irathi ici. Ona kũrĩ ũguo, Magoha augĩte itanya rĩake nĩ gũkorwo irathi ciothe irĩkĩte gũgĩkinya mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte. Nairobi is still a hiccup for us because despite a massive improvement, we are still at about 80% and we must complete by the grace of God by this weekend or earliest next week Monday. Ciĩgiĩ igeranio cia CBC, Magoha augĩte igeranio cia arutwo arĩa makũingĩra junior secondary nĩ marĩkĩtie kũharĩrĩrio na akĩũria aciari gũkorwo na ihinda na ciana ciao na kũmateithĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩa magũkorwo magĩka igeranio ici. I am very satisfied that these children will fly even if they were to do the exam today, and that's why I am bold enough to encourage all the others that since our children are extremely resilient, we should focus on the exam that is coming in about 2 or 3 months time. Oho Magoha orĩtie arutwo kwĩmenyerera magĩcagũra thukuru makĩria arĩa maracagũra cukuru cia andũ kĩũmbe nĩguo gwĩthema na mũrigo mũnene wa marĩhi ma cukuru. Because we are at strange times, usually children are allowed to go to private schools themselves. But because this is a new area, the government thought it would also assist where there is a requirement. We have said that any child that selects a private school must first of all confirm with the parents. That's why we have roped in the parents. Arutwo a kĩrathi gĩa gatandatũ matanyĩtwo gũikarĩra kĩgeranio kĩao mweri-inĩ wa 11 mwaka ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gatia wa Gathogo.
Urugamiriri wa tafarira ya mai ya Abasalama iria iri mwena wa Juja Farm County ni ya Kiambu ni wambite kurugamio kurumira mateta ma muingi megie uhuthiri muru wa besha aria mambiririe tafarira eno makiria ma miaka 10 mihituku maugite muoroto wayo wari mwega wa kunyotora aikari no riu itwikite githima kia andu anini tu gwitongia. Gathoni wa Jihia ni aratariria. Thina wa mai matũra-inĩ matiganĩte mwena wa Juja Farm County ya Kiambu nĩguo watũmire aikari a gũkũ kũnyitanĩra kwambĩrĩria tabarĩra ĩno ya mai ĩrĩa metire Abasalama. Mũbango wa tabarĩra ĩno ĩrĩa yakirwo nĩ ũnyitanĩri wa aikari warĩ wona irima rĩrĩ rĩa mai rĩenjwo aikari matambirio mai matheru na mĩberethi nginyagia kwao mĩciĩ. Na mũradi ũyũ ũkĩanjĩrĩrio nĩ ndaumire na ũhoro ũcio na ngira andu maigana ona makinyita mbaru muma hau tukiambiria muradi uyu na tukiwaka na tukiruta mbia citu na muradi tugiaka no kiigana na riu hau tukinyite ri tutimenyaga uria uthiaga tumenya mbeca ithiaga ku hesabu yenye nafuata ni ya huyu no riu tabarĩra ĩno ĩtwĩkĩte ruo kũrĩ arĩa mamĩambĩrĩirie na nĩkĩo matabanĩtie mũcemanio ũyũ wa kwĩitũrũra ũndũ ũmwe na kũrutũrũra arĩa marũgamĩrĩire tabarĩra ĩno. Nĩndĩ na ruo rũnene mũno tondũ rĩu ona ingĩhũrwo kana njĩkwo atĩa ingĩhota kũgĩra maĩ ũĩ na hau mũrona ngĩaria ũguo ndamwĩra njĩtagwo Mĩrĩ wa Irimũ njiarĩtwo Nyĩrĩ no rĩu gũkũ nĩkuo gwitũ. Mũradi ũyũ nĩũteithĩtie andũ aingĩ mũno. Noguo andu othe ariwe makorwo no korwo na mukoroko wa mbeca cia muingi ri ni mari na interest ya gukorwo atiriri na ari korwo no ngoro ndina utongoria wa mai maya ai nigetha na ni hote gukinyira mbeca iriku ugakora ati mundu ria twathura ni akoragwo ringi mwega thiku cia mbere no gwathiathia ngoka igua atiriri mbeca ni ciekire ate ni ciagire. Tumesikizana kwamba huu mradi tutaiacha kwa mikononi mwa wazee wa vijiji ambao ni wazee 9 washikilie tunapongoja kukua na kitu tunaita annual more of an AGM yenye ni special AGM. Aikari maugite thutha wa tabarĩra ĩno kũgĩa na mĩaramano kumana na andũ aingĩ arĩa makoretwo magibatara mai mwena wa Juja Farm arĩa mehokeire tabarĩra ĩno matuĩkĩte kũmanyamaria na gwĩtongia na kĩrĩa marongania mendia mai. Izu tuliatimia ni izu twakibia mitaro nginya gutwara mai na kuria kungi no riu tutimenyaga mbeca cia mai maithiaga ku kana iriagirwo ku guti undu tui he mundu guka na gatiramu ringi ni kurakwo miako na andu acio ageni ni marahuthira ki ni marahuthira mai riu gakora mundu ni oka agura mai ringi na ndiramu kana mitungi uguo mbeca ci ni ikuoneka mbeca cia na ihenya uguo ni handu ni githima kia mbeca bado oguo githima kia mai ni githima kia mbeca. Kĩeha kĩa arĩa mambĩrĩirie tabarĩra ĩno nĩ kuona tabarĩra ĩno yahota kũrũgama ũndũ ũrĩa ũkũmacokio harĩa merutanĩirie mũno kuma hagũthiaga thabarĩ ndaya gwetha maĩ ma mahũthĩro. Na nĩkĩo ndoiga ngũka mũcemanio ũyũ rĩu hau nginyĩte ciana ciakwa ndĩ na mĩaka 100 nĩ mũtũngi ũrĩkũ ngũkua ngĩre maĩ na ndarehire maĩ haha. Rĩu nĩ ndĩrenda mwarĩrĩrie mũradi ndũgakue niĩ ndeherwo maĩ tondũ ndarĩhire Loriti mwana dimule no dimulehere. Weka ni kumweheria tondu mundu ucio nduri ona ngumuikaria thi umuhe counseling ira counseling ingemuteithia. Ndungemu reform. Tondu mundu ucio tama ari thiini wake na kinyona angicoka hau no egutwika tempted kuiya mbeca ciake cia muingi. Uguo ndu kihonia kia project ino ni gucaria officials kana leaders aria mangihota gukorwo mena murigo wa members na makorwo magicaira members aria yake. Munini wa commissioner wa Kalimoni gũkũ Juja Josephat Ontari augete nĩ megũteithĩrĩria aikari kuona kĩhoto ũndũ ũmwe na kũrũnga kũrĩa kũringana nake kuratuma arĩa maheo wĩra wa kũrũgamĩrĩra tabarĩra ĩno mahinyĩrĩria aikari na pia waweze kuangalia constitution yao vile inasema sababu ambao wanaitumia ni ya kitambo na wakati ilibadilishwa ni kweli hata quorum ya kubadilisha constitution ama kumeka amendments haikuwa imefikiwa. So kuna mambo mengi ambao ni fiche na tuko nataka toa wazi ili watu wawajibike kikamilifu. Gĩcigo kĩa Juja Farm nĩ gatagatĩ ka matũra marĩa makoretwo na thĩna wa maĩ kaunti-inĩ ya Kiambu na tabarĩra ta ici cia mũingĩ nĩcio iteithagĩrĩria kũnyihia thĩna ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV
Njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Kwamba kũhũmũka o hanini twamũkĩre ndũmĩrĩri cigano na cia wonjoria nĩ tũracokereria.